kairi tugakora gwitu gaturi gaithia Governor Irungu Nyakera. Thank you. Andũ muno makĩria gacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda no nĩ mũkorwo gĩthoma ciothe rĩrĩa amwe mũhecino nĩ wakiuga andũ nĩ marakwĩra andũ nĩ nĩ magwetereire muno makĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria maybe kĩrĩa kĩgĩtũma makorwo magĩgweterera na nĩ atĩa nĩkĩo nĩkĩ kĩrĩkũ gĩkĩ ũkĩmendeirie. No mbere ya tũkinyĩte hau nĩ ngwendaga tũhutie maũndũ megiĩ mĩario ĩrĩa gũkorwo kĩario nĩ Rigathĩ wa Gachagua Egemainia na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ. No tanakinya hau rĩ tondũ andũ acio ndathoma message icio ciao no mende kũigua nĩ wakenio nĩo muno nĩ ngatho ndakenio nĩo na ona nĩ maheaga mũndũ hinya wa gũthiĩ na mbere tondũ gĩtĩ gĩkĩ gũcaria koragwo nĩ wĩra. Koguo ũgĩcaria no kaigua hena andũ marakenio nĩ wĩra ũcio na ũkamenya mbere ati no hote no kerĩ ati ũngĩkacinda hena arĩa matũrĩte he kĩrĩa mendaga kuma kũrĩ we na kĩrĩa mabataraga nĩ ĩrĩa twĩtaga uongozi bora sio bora uongozi. Nĩ ũtongoria mwega. Tu ati no mũtongoria. Ũtongoria mwega. Nĩguo andũ othe aya mahote gũkorwo nĩ marateithĩka. Na mũno ciana ciao andũ mendete maũndũ handũ ũngĩhutia ciana ciao ati mwana nĩ athoma na mũno mwena ũcio wa gĩthomo mwana nĩ athoma na nĩguo mwana athome rĩ mbeca cia kũmũthomithia cikuma biacara ciake ũrone biacara cia ciari acio na magũkinya atia biacara-inĩ ciao tũbara tũu so he maũndũ ũkĩrora mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra nĩguo augage ndakerire muthenya ũcio okĩrire ta ũmũthĩ niĩ ndĩriraga mũno kĩroko kĩu kĩmwe ndokĩrire na ngĩthiĩ ngĩthura President Ruto 22 na ngĩrira atĩ nĩ ndathiũrũrũkire Mũrang'a mũno ngĩhoyaga ngĩthaithaga andũ mathure Ruto so ndingĩenda andũ mathurĩte makanerira toguo so thengiũ mũno kũrĩ o. Thank you. Tugĩũka Nairobi maybe tumurike kĩrĩa kĩraga thĩinĩ wa Nairobi, what is lacking in Nairobi kĩrĩrona we wĩna kĩo na nĩ ũkũrehe no nĩ tũbĩte coke thĩinĩ wa mĩario ya mũtongoria wa kĩama gĩaku Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩgiĩ na nĩ mĩario yamũkĩrĩtwo atongoria nĩ mathũgũtĩkĩte mũno mena mathũgũta maingĩ maroiga atĩ yule Mkabira anasema sijui nini no Rigathĩ aramĩaririe atĩrĩrĩ ona ithuĩ no twende gũka kwanyu mĩario ũramĩoire atĩa? Nĩ Rigathĩ rĩ wega rĩ aragia kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo etagwo the truthful man na ndarĩ nake last week na aranjĩra twarĩ nake kũrĩa gwake mũciĩ na akĩnjĩra andũ hena arĩa marauga atĩ nĩ araria mũno no akiuga ndĩraria mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraria ko kwĩna angĩ mararia rĩ no njaria hanini no ingĩaria hanini na gũtirĩ ũngĩ ũraria rĩ maũndũ marĩa mothe magĩrĩire kuuo rĩ matikuuo tondũ maũndũ maingĩ magĩrĩire gũkorwo makiugwo na ũyũ wa gĩthomo nĩ ũmwe na mũthenya wa ira ndĩrarĩ na mũtumia ũngĩ tũracemanirie nake presenter wanyu wa gũkũ Milele na aranjĩra araumĩte kũrĩa Mang'u gũtwara mwana wake Mang'u ndamũria na kũrahanĩte gũkũhanaga atĩa aja to be honest ũrĩa Rigathĩ augaga rĩ nĩ ma ciana iria nyingĩ mũno kĩndũ 30-40% iria ciuma kũu cikiamũkĩrwo nĩ Shumari nĩ akuma Northern Kenya ucoke wĩcirie atĩrĩrĩ angĩkorwo 40% ya ciana nĩ cia kuma kũrĩa Northern Kenya rĩ na Northern Kenya nĩ 3% ya population ya Kenya rĩ aya angĩ 37% rĩ mauma makorwo marĩa maga kũheo opportunity icio na kaingĩ gũkora nĩ ciana citũ iria itakũheo tondũ acio 40% rĩ nĩ makũhota kũrĩha ũrĩa ũrĩhagwo citũ rĩ tondũ nathiaga magũrũ akĩhĩtũkaga cukuru ĩyo kĩroko rĩ akauga mwarimu wake akamwĩra wahĩtũka wega nĩ ũkaingĩra Mang'u no wahĩtũka wega ũgetwo Ngabatura wĩ ndĩ
ti bondigi windi ati ukaumaga haria mugoiri ugathie Gabatura o muthenya so no nginya mĩario yario na nĩ wonire nginya atongoria arĩa mamenyitire mbaru mũno nĩ aikari a kũrĩa Northern Kenya na makiuga nĩma the last mĩaka ĩyo 13 ya devolution kuma 2013 nginya rĩu mĩaka 13 Northern Kenya ĩhetwo trillion ĩmwe 1 trillion ti billion trillion ĩmwe through devolution funds, equalization funds ti mbeca iria thirikari nene hũthĩrĩte mbeca iria ithiĩte gwĩ thirikari ya county mahũthĩre hĩndĩ ĩyo na ndũrorete mbeca iria cithiĩte na CDF kũu rĩu nĩ cikuongerera nĩkĩo cithiĩte makĩria ya trillion ĩmwe na hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ cukuru ĩigweta kũu mĩaka ĩyo yothe 13 gũtirĩ kwagĩa cukuru ĩna igweta ati mũndũ wĩ Mũrang'a angĩerirĩria gũthiĩ ati mũndũ arĩa Kĩrĩnyaga aciari ake mamwĩraga twenda ũthi kũna thaa ici rĩ ũngĩrwo mwana waku athiĩ Maranda rĩ nĩ ũkũrega na kũrĩa Nyanza ũkuge nĩ athi Maranda kana ona we nĩ ũgũkorwo ũkĩmũcarĩria cukuru kũrĩa Maranda ndũramũcarĩria cukuru tondũ wĩ Mount Kenya ũramũcarĩria cukuru tondũ nĩ njega mĩaka ĩyo 13 rĩ matirĩ na thibitarĩ ati ũngĩigua atĩ kwĩna thibitarĩ ĩna igweta kũu so mbeca icio rĩ nĩcio makaga malls na shopping centers gũkũ Isiri na nĩkĩo marerwo na mbeca icio rĩ nĩcio maheaga ciana ciao scholarships cia gũthiĩ America mathomithagia by the way ciana ciao America na scholarships ũkaigua mwana nĩ aheo ciringi 400 cia basari athia gathomere America so ũgũthomithie ciana cigana na 400 ngiricio 400 rĩ ũgĩaka kĩrathi ũgũkĩrehe ndawa thibitarĩ ũgũkĩrehe macini ya x-ray kũrĩa thibitarĩ so nĩ mbeca ciao makoretwo makĩhũthĩra the intention ĩkoretwo kwa gũikaria ũguo mũtigathi kũ benefitira kuo no moke moe chances iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa marutire mbia make ta mathukuru macio nĩguo tondũ monaga atĩrĩrĩ the reason maheagwo equalization fund nĩ tondũ county ciao iratarwo tarĩ thĩ ĩno itirĩ na macukuru itirĩ na maĩ itirĩ na thibitarĩ no mangĩaka rĩ nĩ matiga kũheo mbeca cia equalization kĩgĩna nĩ kĩanyiha tondũ rĩu nĩ makinyia development harĩa yagĩrĩire koguo gũtirĩ mũndũ atĩ ũroka atĩ na mũbango ũcio atĩ wa kũnyihia mbeca iria ciroka koguo mbeca ici citiroka gũteithia mũingĩ aende imũteithie we mwene na ĩteithie ũrĩa ũngĩ ũgoka thutha wake onake ta family yake na clan yake so na nĩkĩo ũkĩrora nginya mũndũ ta Ahmed Nasir wakiri nĩ anyitĩte mbaru Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene mũno ndĩna arata akwa nginya ũmwe kũrĩa Saudi Arabia wĩtagwo Elie ũrona nginya atongoria arĩa marĩ ho makoretwo makĩaria mũno ũhoro ũcio tondũ marauga mbeca nĩ ciũkaga gũkũ Northern Kenya no ciana citũ tũramatwara kũrĩa cukuru iria ciakĩtwo nĩ ma MPs ma kũrĩa iria ciakĩtwo na mbeca cia CDF cia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga cia CDF ya Nyandarua cia CDF ya Laikipia nĩcio tũramaroka andũ nĩ intentional kwa gũtũũria ũguo kũhana nĩ intentional matirenda gũkũre nĩguo matũũre mahetwo mbeca nyingaingĩ matũũre na ndiũ kana mũhecimiwa nĩ mũrona ũgwati wa matukũ mokĩte nĩ tondũ angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ mekũhota kũnyita ciana ciao magaitwara nginya nja wa bũrũri igathome matirabatara kũnyita ciana twendi no nĩ kaũndũ mareka makamũrĩka ta ciana 5 nĩ tondũ wa mĩaka ta 10 ĩgoka ndũkuona ta wakinya handũ tũrania rũrĩrĩ tũkiuga na tũthuri arĩa thomu twage nginya ũcio mũthomu tũngĩthura tũtongoria nĩma no kũngĩthi na mbere ũguo ũrona ciana itarathoma rĩ tondũ angĩkorwo 800 matirathi cukuru rĩ no 300 mathiĩte rĩ acio 300 a rũrĩrĩ na igana na acio rĩ ona mathi tamu ya mbere rĩ nĩ arĩkũ magũcoka tamu ya kerĩ na 40 cia kerĩ nĩ arĩkũ magũthi university angĩkorwo nginya HELB ĩraheanwo o
rimwe karekererio rimwe ndirarekererio ya giko nginya hau niho ikinyite ri so tugubatara kurora muno na muno maundu megie githomo ya koguo hau Rigathi aririe ma ya o mundu atongoria ni make kwao. Okay, turoria tire tukiuma haha thini wa discussion ino rimwe maundu marurire matumaga mundu aigue taratindo handu hamwe muno igwa tada gucokera muno ukinjohe turoria tire muheshimiwa gutire percentage ya tatirire mangure andu aria maikaraga hau ri 70% ni maume thini wa itura riu reke tu accommodate only 30% from outside ne kuru iri watho completely atonguri tumanyitana na mauge o niguo maundu meguikara you know Kiambu starehe tiate tuiguage andu angi no maroka mwina ciana kuu itingihota nginya guthie thukuru ni tondu ni murenda atianga kuhurana ukabira atianga kurehe maiganania ngaki. Can't we have like 70% ya ciana ici kuma Kiambu icio ingi iguka ni ciuke? No, absolutely. Ni mehia maria mokire ri thina munene wokire haria had classifications yeah riria macukuru makiheanagwo matuike national na ithui tondu cukuru citu ciakiri iguru ri tugitikira kuheana macukuru maingi muno matuike national riu kuruta Mugoiri ni yaheanirwo ukiringithania Mugoiri na Kahuhia kuria Murang'a ri Mugoiri riu ndioyaga andu a Murang'a probably 10% no Kahuhia ri yatigirwe sub county Kahuhia na ni kirathi kimwe cieri no Kahuhia ni kuoya 50-60% akuma kuria Murang'a so ugikora abunge ni magire gucoka mauge reke to declassify macukuru mamwe kuma national tondu iri national ri ni kuga irirehaga ciana nyingi cia kuma na nja na indi migunda yo ri yaheanirwo ni maithe maitu mahiga magwaka cukuru icio ri makuirwo na ng'ong'o citu nginya harambe ni ithuĩ twekaga niguo nginya ciana arimu marihwo na kiru kundu ta Njiri ugiciria uhoro wa Njiri at least icio ni cietigirwo cie sub county then niguo riu kuma ici cia national ri ona no tuge to nginya county ciothe ikorwo na national wakonya ta Alliance ri Alliance no itigwe ri national tondu yakiambiririe iriyo national kuma tene starehe no itigwe ri national tondu tutingikienda itigane na Alliance methi makarwire kuria mbere but gutigwo na cukuru njega nyingi iria andu aitu mangihota gukorwo ni marathomera no nginya gukorwo na atongoria no na Rigathi ndari bunge no nginya gukorwo maundu maria Rigathi araria ri guku njari abunge ake ri kana a Mount Kenya ri ni marathondeka caucus yao magatwara miswada eno kule thini wa bunge na makauga he maundu mogaruruku maria mangienda kurehe na by the way maundu ta maya magithomo ri tondu kuringana na uria ndonire makiariririo ndoni akina Boni Halwale makimaririria andu othe across the country andu aria mena bata na githomo makimaririria ri no gucenjio na kugaruruke atongoria makome responsible atongoria makome responsible na mathikiririe makaya ma andu hao no iko matirathikiriria ri makaya ma ucio ni Rigathi niguo uga makaria ta ona otari nyakera tondu ithuĩ nĩrĩo twakiaria tutire bunge omeku mena hinya ucio ni matige kwaria ni ma act ni muge ntuguthii bunge tuge national schools cinyihio from the 38 cire ciuke 20 koguo iria 20 ici ingi ciothe icokio cituge provincial kana oro county yo thukuru imwe kuria gutari ni make ni kuria gutari make gutigakorwo kwina county ciena cukuru igiri ithatu cia national no aria handu mugaruruku na wakiwa kundu gufatara gwikwo mugaruruku onoko na ndeto ya githomo turaria no gwikwo mugaruruku Nairobi nakuo urona kuhana atia tondu renda kwiturwa kiao governor Nairobi ni he ndai na murata wakwa muthenya wa ira witagwo Peter Kenneth na Peter ni arugamite governor guku Nairobi
na twacemania ũndũ wa mbere Peter aranjĩrire Nairobi ndiendete andũ ega kũhana ta Nairobi ĩtendete andũ ega andũ mangĩmĩteithia yendete mikora kana ruffians ruffians na rĩu ndamwĩrire nĩ taguo tondũ twaugire 2013 Jim na Baru arĩ ho Jim na nĩtũmũĩ na management yake nĩ mũndũ umĩte thĩ agoka agatuĩka billionaire mũndũ mwega na ũngĩarutĩire Nairobi wĩra mũno tũtiamũheire tũgĩũka 2017 tũkĩreherwo Peter versus Sonko. Peter arĩ na maratathi ena akĩte biacara ciake nĩ arũgamĩte Gatange gakorwo na mbemwe CDF arereirwo aciarirwo akarererwo gũkũ Bahati so nĩ mũ Nairobi tũkĩhe Sonko Sonko na ndaninire mĩaka 2 akĩeherio nĩ Uhuru ũgĩũka NMS tũkĩheo Badi rita rĩrĩ rĩngĩ tũraheo Igathe na Sakaja Igathe ena track record yake kũrĩa Shell kũrĩa Equity Hako Industries na maũndũ mangĩ manene mũno marĩa ekĩte ũyũ ũngĩ rĩ ena ndonyi tukiuga macio mangĩ ti important ndonyi nĩcio cigũtũtwara Canaan ya Nairobi tũkĩndagĩcaria qualification ĩngĩ ngaga tondũ hatikĩrĩ tondũ na university nĩguo gĩtuĩkire ndagĩthiĩte so na rĩu nĩ tũragĩũka gĩa 27 nĩguo ndĩrerire Peter in my opinion I agree with him nĩguo gũkoretwo no andũ ega rĩ no nginya mathi na mbere kwĩheana nĩgũgakinya hĩndĩ ũmwe wao nĩ akaheo wĩra ũcio nake aheo rĩ atigĩrĩre atĩ andũ nĩ merira andũ atĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe matiathuraga andũ ega ndameciria Nairobi ĩno rĩ njugaga ũtongoria wa Nairobi ũgũbatara track record track record nĩ kuga mũndũ agĩũka kũhoya wĩra wa ũtongoria wa Nairobi reke atuonie nĩ atĩ ũngĩ arĩeka tondũ nawe Maina ũngĩko haha ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũgũra KFR na ũrenda kũmĩtwara bara wĩrwo andũ erĩ moke kuuga nĩ marenda wĩra wa ũtereba ũmwe wao ndarĩ atwara FR ona nduthi ndarĩ atwara no ũyũ ũngĩ atwarĩte nginya FR nginya ndungu ũkĩreo nĩ rĩkũ kũhe wĩra ũcio thĩti ũcio wa FR ũcio twarĩte icio ndungu it's the same na county aĩko mũndũ ndarĩ arũgamĩrĩra ciringi bilioni 50 ũrakĩmũhe wĩra wa bilioni 50 nĩkĩ aĩko wĩra ũrĩa mũnene mũno arĩa arũgamĩrĩra wa ciringi CDF ya milioni 200 kana biacara ya milioni 1 ũcoke ũmũhe wĩra wa bilioni 50 rĩ agũkĩgũrũka ambĩrie gwĩkĩra mbeca thogithi-inĩ so gũkũ track record ĩrĩa niĩ ndĩrarĩrĩria rĩ niĩ ndarĩ PS the PS wa transport budget yakwa o mwaka yarĩ 190 billion 190 billion nĩ ta mĩaka 3 ĩna ya Nairobi ĩyo nĩyo budget yakwa ya mwaka ũmwe ndĩ kũrĩa planning national planning and devolution ithuĩ twambĩrĩirie devolution nginya the devolution this county development plans if miss ya counties nginya kũrora mĩtaratara ĩrĩa counties ciagĩrĩire gũkorwo ikĩheo mbeca na ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrorwo monitoring and evaluation ya mbeca ũhũthĩri wa mbeca ciao na mĩbango ya planners nĩ ndatwaraga planners na economists thĩinĩ wa counties report icio cigoka thĩinĩ wa department yakwa koguo ũhoro wa county ũcio nĩ tũĩ ndĩ chairman wa KEMSA tondũ ndakwĩra maũndũ marĩa merĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ
githomo ti devolved no health ni devolved ndari chairman wa KEMSA ndari kule Ministry of Health ihinda riria ndirari chairman wa KEMSA nirio ihinda ria mbere KEMSA itarari na scandal ona imwe ndio mwe wa chairman actually aria maumite KEMSA utai na scandal itiramurumirira ati ndero on ndatwaritwo EACC ona scandal area tu watuika ngugea ni ati ndandikite andu a Murang'a kuria na ngiuga mandikagwo no kirikio ndatwarirwo ku ya iyo no nderitwo yandituraga yandikagwo makatheti-ini ti hena andu na ni mani ndatwarire andu 28 akuria Murang'a na ngimahithia wira mari okuo mati mafutwo na kono njoke no guingika kono kwa ingitwara 50 ya so track record iyo ri ni gubatarania ya na wakorwo ni mwena-ini wa githomo ni njiarirwo na ngarererwo Kinyago Hakamukunji ya Salamu-ini ni njui thina uri ohana ni njui bata wa githomo tondu primary secondary university ciothe ndathomithio na scholarships guti handu ni ikiahuti maitwa etirwo kamundu ka miaka 8 ko guti na mundu tingiuga ati ona ndiari na opportunity ya ukoroko aria mandihagira matiandiheire ri ndingire haha ke ndigakuheni ingire kuria tu biacara tugikore koguo ni ndona mundu uraruta biacara ciake ri ndionaga kiguta nyona mundu utagire na opportunity iria ni ndagire yeah so it is just circumstances ni nani ngiagire ha ona ningire o haria acio mari so na ndarora Nairobi ri ni ndoraga priority ciakwa muhuri wa biacara ndimuigaga hari iguru biu tondu ithuothe toria njugaga gutie mundu wokire Nairobi gutara matatu ya okire kumatha umathe witeithie uteithie family yaku ciana ciaku irie ciana ciaku ithome mutumia waku ehumbe wega ya macio nimo we biacara tungiakorora biacara cia andu aitu andu acio nimacoka icagi tondu mokire Nairobi tondu gicagi gutina mbia ya keri maundu megi ugima wa mwiri mundu murwaru ri akoragwo na ihoya rimwe ahone mundu utari murwaru ri ukoragwo ugiciria maundu maingi uri ingithie Naikuru uri ingiambiria biacara uri ingitwara no we murwaru meciria maku makoragwo kindu kimwe uhone ya so no nginya tuthondeke structure thini wa county iri irarora maundu mogima wa mwiri ya tucoke turore takataka jakayaga muno ngithiuruka Nairobi ta kiumia githiru twari na Rigathi wa Gachagua kuria Gikomba na Marigiti ya takataka cihuire kundu guothe turagera haria Kombo Munyiri Road takataka guothe na gukuruga kwa igoti riri inene muno na igoti riho waingira thoko takataka thoko-ini ya so no nginya tucenjie uthio wa Nairobi ya na andu ayo othe ri na takataka ici ri no cio cingiraga thini wa drainage iga clog drainage koura ri gukagia gatuika ruwi guku Nairobi so nginya uhoro wa kuria Dandora takataka icio ri no ibangirwo wega kuma haria matura-ini uri ingihe mbeu njithi wira guthoma thorekera CBO ciao then kana ni mbeu njithi kiria turaririe uhoro wa goons na kiria mbeu njithi mabatara ri ni mawira ya so tungithondeka structures iria kumaheithia mawira uria tungitua Nairobi unattractive kundu attractive ati andu nimakwambiria biacara ciao ya mamandike uria tungigia na capital ta county ya guteithia andu aria me mbeu njithi aria me na digital space aria marenda gwikuria tugakona icio hubs ciao across the entire county mbeu njithi no nginya tumeciririe maundu megie mawira then urore ungumania Nairobi ino ri mwaka muthiru ri maronganirie 12.8 billion shillings 12.8 billion na Auditor General augire magire makiungania 40 billion
koguo ti ati nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩũngania, nĩ monganagia 40 billion. Ici ingĩ ithiaga mĩhuko ya andũ na itithiaga mĩhuko ya gavana wiki. Ona toko iria ithiaga mũhuko wa gavana nĩ bilioni 10 ya peke yake, ti ati mbeca nyingĩ mũno tũrakĩarĩrĩria. Icio nicio iprintaga maratathi kũrĩa State House mweri ya. Na ici ingĩ tondũ tumĩtaga the tone at the top. Aiko harĩ igũrũ gavana nĩ ararora mwena ũngĩ mũkĩia we akũia tũnini, aya methĩ nĩ makuona nĩ metĩkĩrio kũia ya, na nĩo makũia iria nyingĩ tondũ nĩ aingĩ. Ona mũndũ ũmwe angiuga kũia ciringi 10,000 na mwena andũ 1,000 tayari icio nĩ milioni 10 ciaiywo mũthenya ũcio ya. Thikũ 10 nĩ ciringi milioni 100 ciaiywo nĩ acio 1,000. So aiko gavana ndarahũrana na ungumania, ithuĩ nĩtũkahũrana na ungumania na njĩra nene mũno. Na mũico nĩ maũndũ megiĩ rĩu ta ũici wa indo citũ, wakorwo nĩ mĩgũnda. Ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kariobangi South mũcemanio ũngĩ, na ndĩrakora ciana igĩthakĩra bara, na ndĩroria kaĩ cirathakĩra bara nĩkĩ? Ndĩrerwo mũgũnda wao nĩ ũrĩa nĩ wairwo ya, rĩu marathakĩra ha gũkũ bara. Rĩu ciana citũ gũtuĩkĩte atĩ ciraikara thĩinĩ wa apartment, matina kũrĩa ona riũa matirona, atĩ rĩu ona nĩ marambia kũgĩa rickets tondũ gũtirĩ na mĩgũnda yao nĩ mĩiye. Nĩtũrona kĩhumo harĩa gĩaga kĩa apartment block tũgĩtharia, na no nginya tũkorwo very firm na maũndũ ta macio. So macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgwĩka. No, but most of the time tuonaga atongoria mena maũndũ ta macio, tũtimenya kana nĩ ũma wa ngoro ciao kana makoragwo magĩtũha koro maguta makinya magatuĩka compromised. Nĩgĩthia na mbere nĩ mũndũ, wona mũndũ ũngĩũka wĩ project ya mũndũ ũngĩ ndũhotaga kũhingia maũndũ macio mothe, ona ndũmenyaga ũroka gwĩka atĩa. Ithuĩ tũtiũkĩte ta project ya mũndũ. Niĩ nĩ ndĩtũmĩte, ona andũ aingĩ matinda makĩnjũria ũrarũgama nĩkĩ na wĩ sawa na maũndũ maya mangĩ mothe ya. Ngamera ndakũrũgama he mũndũ ũtoĩ ũtarĩ na clue ya ũrĩa Nairobi ĩngĩrutithio wĩra, na nĩwe ũkũrũgama na nĩ akũheo na nĩ agũtũgũithia na niĩ ndĩ gũkũ ya. So reke niĩ ndĩheane ya, nĩguo tũhote kuona wĩra ũcio ũkĩrutwo. So ithuĩ niĩ ngĩrora next year nĩrĩo ngakorwo ngĩkinyia mĩaka 45 next year. Koguo nĩ kuga ingĩruta wĩra mwaganu nĩ ngeherio ndĩ na mĩaka 50. Mĩaka ĩyo ĩngĩ 40 tondũ nĩ njũĩ Maina nĩ ngagĩkinyia 90 ndianangĩte tawe ya. Mĩaka ĩyo ĩngĩ 40 ndĩraga andũ atĩa ndatũngana nao manjĩra nĩtwakũheire kanya, we no kũiya waire, gũtirĩ ũndũ watũteithirie, tweciragia atĩ we nĩwe ũgakorwo wa mbere gũtwakĩra Nairobi, ũkamera atĩa? You know, ĩyo gũkorwo na at least that foresight ya gũkorwo ũkĩmenya nĩ ngehera siasa-inĩ, na ndehera nĩ legacy ĩrĩkũ ngatiga, tondũ legacy ti atĩ ndĩna mbia, tondũ no ona andũ arĩa tongu ti arĩa makoragwo thirikari-inĩ. Mũriũki wa cooperative, Mwangi wa Equity, kĩrĩa itonga iria tũĩ icio nyingĩ itirĩ thirikari-inĩ. Koguo gũthondeka mbeca ti ũkorwo thirikari-inĩ. So legacy nĩ gũkorwo nĩ warutĩire andũ wĩra, andũ nĩ magũtĩire mũno gũkĩra tene gũkũhe kura ciao, na ũgĩtĩkĩra kuoya wĩra ũcio tiguo wĩtongie nĩguo matongie. Na hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Nairobi, Mheshimiwa, tũraria ũhoro wĩgiĩ capital city ya Kenya. Yes. You know, kũndũ kũrĩa na mabũrũri maingĩ tiganĩte ici tũrathiĩ tũhũthahũthĩtie maũndũ, ona matitiraga Kenya tarĩ thĩinĩ wa Africa. Nĩ tondũ wa harĩa tũigĩtwo na Nairobi tũngĩmĩbanga wega gũtirĩ mũndũ tangĩkenda gũka gũkũ. Nĩma ona tourist nĩona ũgĩthiĩ kũndũ ta London nĩ gũkoragwo na nyamũ ĩno ĩtagwo the red bus, mbathi ya red kĩnene, andũ nĩ monaga gĩthiũrũrũkagia tourists. Ũkaingĩra hop on hop off, ũkaingĩrĩra harĩa Museum Hill,
ugoka ugakinya CBD ugakiria ugakinya haria Ikombo Munyiri ugathie uguo iria tungikona nayo no riu ri mundu angĩingĩra teyo guku Nairobi ri takataka iria cigukora ri theri ri ukumira CBD na ndugacoka ringi ukuga njokia mukawa wako so Nairobi no nginya tumikinyie refu yo andu maugaga ndera guthi New York ndera guthi London ndera guthi Singapore ndera guthi kuria kugi no tutue Nairobi Singapore no tutue Nairobi London no tutue Nairobi New York kiria tugubatara no kugia no tongoria na mutongoria uria ungihota gutukinyaniria hau kana uno uria ungihota gutuma twiciria ati no tuhote gukinya hau tondu kaingĩ ona ithuĩ ene tutiĩtĩkĩtie for the first time mheshimiwa ni ndaigua ta uraharaimna na William Ruto about the Singapore Singapore aca iyo yake tigana nayo yake ni okora aikonde iraturĩkĩria Hustler Fund ndirĩ ndĩrakinyia ciringi 600 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũkomba Hustler Fund ngombaga 5 ndĩrĩ yakĩra hau na nĩ marona M-Pesa yakwa ĩrĩa perform na rũni rwakwa rwĩ 5 nĩ biacara ĩrĩkũ marenda nyambĩrĩrie na 5 matigana na kũrĩa nĩ matuthondekere SHA nĩ matuthondekere Hustler Fund nĩ meherie levy ino ya housing nĩ matware ciana citũ cukuru matige maũndũ macio ma Singapore icio nĩ ukora ito nĩ different uhoro ya traffic thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩ ndambĩrĩirie na mata ndĩ kũrĩa PS wa transport the Nairobi Area Metropolitan Transport Authority iyo yacokanĩrĩirie county 5 hamwe na Nairobi iria irigicĩirie Nairobi tondũ tugaga daytime population ya Nairobi ikoragwo ikĩndũ 8.5 million andũ arĩa moka Nairobi aingĩ maumaga the counties iria irigicĩirie Nairobi kũrĩa Murang'a Kiambu Kajiado Machakos na Namata rĩu yathondeketwo nĩguo tuone ũrĩa bathi tũngĩambĩrĩria na structures ya BRT ya bathi na nĩ ngenete mũno gũkorwo kuona line ya mbere which I think yarĩ line 3 ino ya Ngong Road ikiambĩrĩria tarĩo pilot ya gũthondeka bara ĩyo ndũngĩkorwo na decongestion ya Nairobi ũtarĩ na mũbango wa mass ĩrĩa twĩtaga mass rapid transport ya ũkui wa andũ aingĩ public buses public transport matatu peke yake ri tingĩhota gũkuĩra andũ milioni 8 no nginya tũkorwo na dedicated lanes ya iria cirahĩtũkĩra bathi cia gĩthemba kĩu na igũrũ wa ũguo na Nairobi nĩ ĩkĩrĩtie population ya bathi icio population ya bathi icio ĩkoragwo milioni 7 igũrũ wa milioni 7 wagĩrĩire gũkorwo na reri na nĩkĩo wonete nginya Addis Ababa makoragwo na Skytrain koguo nĩ matũkĩrire na kũnene mũno macio nĩmo maũndũ Addis Ababa gũkũ matũraga haro na koguo ona ithuĩ ta Nairobi no nginya tũkinye hau ha kwambĩrĩria kwĩciria infrastructure ya transport ĩkũhana atĩa nĩguo andũ matigatũre nyamũ ĩno ĩtagwo expressway rĩ nĩ ĩteithĩtie mũno especially tourists andũ maroka kuma Mombasa kuma airport na marathi Westlands mamakaga mũno tondũ marathi maragakĩra na ndagĩka 10 no nĩ ndamĩdelete DPS kũrĩa tondũ ndaugĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũramĩaka rĩ no tuongerere kaleni ga gatagatĩ gakorwo ge ka mũgithi ucio wa Skytrain na hĩndĩ ĩyo yabandagwo nĩ Africa Development Bank na no ndehera ĩgĩakwo ũrĩa yahanaga itarĩ na mũgithi ũcio but I believe ko hena mũgithi rĩ nĩ ũngĩteithĩtie mũno tondũ rĩu ũcio nĩ Skytrain ĩngĩrahota gũkorwo nĩ ĩrakua andũ na tayari nĩ twagĩakaga structure nĩ yakagwo anyway ona rĩu nĩ no meciria ũrĩa ĩngĩ expandwo hakwo Skytrain nĩguo twambĩrĩrie gũkua gũkorwo na traffic nene mũno ĩrahĩtũkĩrio expressway na kũrĩa igũrũ but ũhoro wa decongestion nĩ ũhoro wa bata mũno nginya ũhoro wa tondũ tũkoragwo twĩna 7 corridors thĩinĩ wa Nairobi Mombasa Road Waiyaki Way Thika Road Juja Road Lang'ata Road Ngong Road na Outer Ring ĩkoragwo ĩmwe ya Juja Road koguo Limuru Road icio nĩcio cikoragwo corridor 7 gwĩkwo gũkũ Nairobi koguo corridor icio no nginya tuone nginya tugakorwo na option ya nyamũ twĩtaga park and ride
hako hena andũ mangĩũka mapaki ngari ciao ya makuo nĩ mbathi kũrehwo CBD nĩguo gũtigakorwo na congestion na traffic kũrĩa CBD na nĩkĩo twaia makĩte harĩa Westlands harĩa mwena wa Kari haha Ngara nĩo twambia makĩte ngari iria cirauma Thika Road ya Mombasa Road harĩa cio Kimau ugakorwo andũ nĩ maroka magapark ngari 1,000 2,000 3,000 ukoya mũgithi kana ukoya mbathi igakũrehe CBD and that way tukanyihia congestion ĩrĩa iroka thĩinĩ wa CBD ũhoro ũngĩ tũrigagwo tondũ tũkĩrutaga Nairobi tukomaga Kiambu koguo Nairobi nĩ very important andũ aingĩ tũgĩkomaga Nairobi tarũ ũngĩthiĩ na gũkũ mwena kaũrĩa tũihũrĩtie ũguo na gũtuĩka andũ tũkĩinũkaga gĩthurano hau nĩ gũkĩmwera tondũ tũinũkaga gĩthurano nĩ tuonaga tũthiĩ thĩ gũkũ gĩcagi no ũhoro wĩgiĩ sewage gĩtindaga gĩtarũka gũtũrĩka nginya tuge atĩ nĩkĩ gĩkorwo gĩthiĩ na mbere tũtirĩ na system njega ya gũte gĩko thĩna nĩ mwena-inĩ wa planning tondũ ũrakora sewage systems iria twĩ nacio na nginya cia maĩ nĩ iria ciathondeketwo rĩrĩa gwakoragwo na single dweller nyũmba kamwe rutakũrĩa Kĩrerecwa ũkĩrora na kũrĩa pipeline ukirora kuria mwena wa fedha ciarĩ nyũmba ĩmwe so rĩrĩa apartments ciokire sewer system icio citiaramirio no ũrĩ mũbango wa thirikari nene na nĩkĩo ona wĩ governor wa gũkũ Nairobi no nginya ũhote gũkorwo nĩ ũrarutithania wĩra na thirikari nene na nĩkĩo niĩ mahoya makwa nĩ atĩ thirikari ya one term nĩ ĩgakorwo ĩkĩingĩra tondũ nĩ tũkũhota kũrutithania wĩra mũno na wega nayo nĩguo rĩu mwambĩrĩrie gũcenjia kuria guothe kuroka higher density manyumba tondu akirikio ugiaka nyumba urarihio magoti niguo mbeca icio ri ihuthike ya kwina mbeca cia wĩra ũcio infrastructure yo ri niguo uhote gwika uria ri ni urarihio ni uramirihira wako wina nyumba uraka ya bilioni 1 ri ugikia kuriha ciringi milioni 20 30 40 niki cia gwĩkĩrĩra sewage njega cia gwĩkĩrĩra maĩ mega ya so icio ciagire gũkorwo na mũbango ucio to mũbango ũrĩa mũndũ akũngania mbia ekĩre mũhuko ndarora ndo haha na no korwo mandũmĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ marakwenda mũno actually no matiranjĩra marakwendera kĩ nĩ mathĩna marĩkũ marenda ũtatue to save na governor Irũngũ Nyakera and the leadership of Irũngũ Nyakera Nairobi will be great again George Budui ona ndiye nake nginya ndũ cia mũrutwo no aigue gĩkũndũ Beli say nĩ mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ andũ matarĩ na iratũ mheshimiwa Nairobi mũno ni njũĩ tondũ Nairobi rĩ nĩguo tũthondeke nyamũ ĩno ĩtagwo na matari 42% ya andũ a Nairobi mathiaga wĩra magũrũ then another 42% o rĩngĩ mathiaga na matatũ private andũ arĩa mathiaga na private ikoragwo 5% na ngari ciao so andũ a 42% rĩ rĩrĩa wonaga Mbadi rĩrĩa arĩ governor wa Uhuru agĩkĩra kabro kũndũ guothe andũ makauga aruta wĩra wa wanarĩ he knew they have this mena namba ici yeah and nikio no nginya twambĩrĩrie gũkorwo nĩ tũra ona icio pathways na kĩrĩ ona cio nĩ irathondekwo wega icio ciathondekwo rĩ ona andũ kũgũthwo nĩ ngari rĩ ni kire ni maundu macio ma kunyihanyiha tondũ magũkona njĩra ciao so ũgĩciria ũhoro wa decongestion kana nyamũ ĩno twĩkaga ya Namata hena kĩrĩa rĩu twĩtaga NMT non motorized transport ya rĩu ĩyo nĩyo ya ngari ya andũ a magũrũ andũ a nduthi andũ a mĩithikiri ona ũkamekĩra thĩinĩ wa mĩbango yaku ya andũ angĩ makoretwo mena thĩna na ndiũĩ balance ndetoro nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna tondũ rĩu andũ nĩ mokaga makerĩra endia a mĩarĩro Nairobi nĩ tũkamũhe kanya nĩ mũkaruta wĩra wega no thĩinĩ wa endia acio gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ andũ me matuka na nĩ marĩhaga igoti na nĩmo
maybe magĩũkwo magĩkĩra nginya operations cia Nairobi County na compensation ya hothe kũrĩa kwagĩrĩire then ukahota kubalance ete nigetha andũ aya a mĩarĩro maigue me considered no amena matukama moigua atiriri tutiroka kuigĩrĩrwo wĩra witũ nja na nĩ tũthiĩ tũrarĩha igoti nĩ maũndũ maya mothe rĩ mena anja na anja rĩ ndĩ na mũndũ ũmwe anja ndĩ na governor atĩ niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe ngeka gũkũ Nairobi anja he ũrĩa ugaga ukai tucire twarie nĩ stakeholders na rĩrĩa tũraria ũhoro wa biacara rĩ ndĩraria nginya ũhoro wacio hawkers na andũ a mĩarĩro tondũ mũndũ ũyũ rĩ okĩra kĩroko rĩ ena option igĩrĩ either oe kamũrigo gake aigĩrĩre ng'ong'o athiĩ akendie kana oe bakũri athiĩ akĩhoyaga no mũndũ ũyũ ndaroya bakũri so mũndũ ũyũ rĩ no nginya nawe uthondeke structures iria cikũmũteithia one athondeke mbeca cia ciana ciake warora nginya mabũrũri mangĩ rĩ hawkers makoragwo kuo ona wathi London makoragwo kuo wathi kũrĩa mwena wa Malaysia mekuo wathi New York mekuo ũrĩa gwĩkagwo rĩ mbere nĩ makoragwo na area yao area designated na thĩinĩ wa Nairobi rĩ kwĩna 28 back roads mabara mara gũkũ thutha marĩa matuĩkĩte designated ma hawkers ukimeciria nĩ ta kũrĩa London gũkoragwo na handũ etagwo Chinatown harĩa ũngĩenda kanyamũ anything ũrenda nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũkũmĩkora nĩ thĩinĩ wa town no wathi ho rĩ hena stalls ciĩho o mũndũ nĩ ahetwo stalls nĩ mathondekeirwo kabro mena cioro kwĩna thitima nĩ hena kĩrĩa ona kũngiura rĩ bado no makũhota kũruta wĩra na mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ akũruta wĩra icio ciĩho then gũgakorwo he kũrĩa kũ designatetwo maybe on a Thursday kana Friday marero kana Saturday akerwo Thursday rĩ no mwenderie Kenyatta Avenue kuma thinacara ya hwainĩ muthenyesha mutigakorwo ho tondu hena mundu ungi wena nduka yake hau inyuothe muragĩra bithaa cianyu kũrĩa Kamũkũnji we ndũrarĩha igoti we ũrandie ciringi 40 ũyũ arendia igana koguo ndakendia so no nginya tũrore andũ othe guti wa mugongo no andũ na mugongo othe magakuo ũndũ ũmwe so but ndũkũhota gwĩka ũguo ũkĩte ũgaikara thĩ ũkauga we nĩwe Kĩmenyio terwo no nginya ũke ũikare thĩ wĩte hawkers association yao meho mena atongoria ukamera nĩ ndĩra mũrĩhage magoti ona inyuĩ nĩ ndĩra mũtuĩke registered ndĩra mwĩkĩre badge nĩguo twakorwo wagĩrĩire gũkorwo ruti ĩno rĩ tũgũkorwo ruti ĩrĩa ĩngĩ hena mehia so na ũgacoka ũgaikara thĩ na andũ a nduka kamera mũrenda atĩa mũtikauge acio mũtiramenda ona hanini no nginya tukona ka balance so no nginya ũkorwo wĩ governor wa gũthikĩrĩria na wathikĩrĩria andũ nĩ mũkũhota kũgĩa na solutions ya mathĩna thank you no ngũgwĩta mũthenya ũngĩ ũke tũciracire nĩguo tondũ nĩ ũkĩũĩ nacio indo cia itanga nyingĩ ciĩ gũkũ Nairobi na rĩu maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie kidogo icio nĩ iraga arangĩri koguo aria na andũ aya no nĩ ngũgwĩta nĩgetha tũrĩaria macio mangĩ tũtanahĩra rĩu icio itanga rĩ ngĩrĩkia rĩ nĩcio tugaga itonga itirĩ guoya wĩ gĩtonga ũngĩgĩa guoya rĩ indo ciaku nĩ cigũthi koguo itonga ici rĩ reke ciambĩrĩrie kwarĩrĩria ũrĩa cingĩenda Nairobi ihane na nĩ ũkũwetete ũhoro wa woi wa kura kwĩna andũ aingĩ mũno marutagĩra wĩra gũkũ CBD marutagĩra kũrĩa Kayole marutagĩra kũrĩa Mũtu-inĩ no gwakinya hĩndĩ ya kuoya kura ũmakora nyamakĩma othe makĩoya bathi na Nissan cia kũmainũkia icagi makoe kura macoke moke gũkũ Nairobi nĩ mahĩtia mũno tondũ ona mangĩthi kũrĩa Murang'a marĩ aigana Murang'a governor ndagũcenjia akorwo arĩ Mũgĩkũyũ wao MP MCA Senator Women Rep ndagũcenjia ũrĩa ũngĩathurirwo kana ũrĩa ũgũthurwo akorwo arĩ Mũgĩkũyũ no gũkũ kũrĩa macaragia ũboco rĩ nĩkuo tũramabatara nĩguo mũndũ ũrĩa magũthura gũkũ rĩ mathure mũndũ ũkũhota kũmarĩrĩria gũkũ
makuhota kwira ati haria hena sewage agoka nduguko we CBD norahurira governor ara Laikipia ati sewage ni nduriku haria mwena wa Koja ya then andu a Kiambu kumahoya Nairobi ni bedroom yao ya ni metikire ya aria me hakuhi na Nairobi o guthamia kura moke guko Nairobi ya aria me kuria mwena wa Karura acio me mwena wa Uthiru acio me kuria Githomo kiria ginya mwena wa Kahawa kiria 45 ya acio ri magitikira guka guku gwitu ri kura ni tuona na ntwikira gavana witu ntwikira atongoria itu na ntukugia na wagiriru wa county ino itu ya Nairobi na ni ngatho muno gukorwo wi nawe muthenya wa muthi kuri eroreri aitu ni ngatho cia mwanya nyingi muno na ni njui ouga ni ukajita muthenya ungi tuke tucire maya na mangi maiki. Thank you ngatho cia mwanya muheshimiwa na turenda mugaruruku muno na wakiuga no atuhoera mwako twagirire na tukunyitirira hau na ni tukuhopa maundu ni megukiagirira na ona urore magukumia. Asante. Thank you. Hau niho tukwamba gukinyia na muheshimiwa Irungu Nyakera na nigetha twambe tuthomurero hanini tuke thiini wa ikereka riri ringi na no tukurunga ciigie uteti na uteti wa ciama ni tondu ni raigua kwina njikaikanio hanini ukaigua moiga kiama gitu nikio kia iguru